Atikorone ko etenese boli nango begyo etegashire heo kwa nyumbu nigwa ciari yaku mamenyerese atene wagya muthuri maritaga kimiti wa gitau gakunyita ogeni thiini wa safari ya mugambo wa murimi ndukijite kimiti wa gitau umuthi ni ndikite gukorwo ndi thiini wa county ya Kiambu hatrugamite hetagwo Kimende umuthi tureri muthatu Kimende na andu ingire mwe Kimende ni gukuragio indo ngurani muno kwanja ta mboga matharu thibinaci kindu gitagwo managu ona terere ona indo ingi ngurani ta broccoli indo nyingi kinya mathibinaci oho thiini koguo muthenya wa umuthi tuingirite mugunda witagwo Green Highland nikuo tukite nigetha twariririe maingi megie ukuria wa indo ici ngurani Bwana Njoroge ni ogututwara thabari yo ya kuhota kumenya uria mambiriirie na thabari yao ya gukorwo makuritie indo ici ikoretwe ihana atia na tondu tutietinda cai na karara reke tuingire kuo tumenye maya na mangi maingi tuganire hamwe ni twaririe ati korone ndakuitene mwiroreri ingia kurehete Kimende uthomi oro wa matharu riu gukanga Karibu bwana Kimiti. Igura. Nawato sherera. Very good. You are very welcome. Very good. Yes. Ndogeithie mwiroreri ni manjita Kimiti wa Gitauru na wegithania mucie nigetha andu mamenye ritwa. Mwiroreri witu hamarĩtwa njĩtagwo Njoroge wa Ndegwa. Niguo. Wa gũkũ Green Highland Farm. Mwena wa Kimende rari Kiambu County. Yes. Gũkũ tũrutaga wĩra wa ũrĩmi wa horticulture. Mĩthemba ya nyeni, spinach, broccoli, cauliflower. Na rĩu ndagĩka ĩno Kimiti akora ngĩrora spinach ici twahũrĩte ndawa ya mbaa kana nĩ irahona nĩguo menye kaire iharvestĩtwo rĩngĩ kana nĩ gũkorwo ciahũrwo ndawa rĩngĩ nĩguo ithiĩ market. Rĩu rĩ tũkwambĩrĩria haha kana tũtiambĩrĩria haha tondũ nĩho thome na ndikĩhandĩte thome-inĩ tũkũingĩra mũgũnda nguonia ũrĩa nĩmĩte ngĩcoke ngũtware through indo iria ingĩ ciothe tũrĩmĩte ũthiĩ ũkĩroragĩra na mwĩroreri witũ agĩthiĩ akĩroragĩra tũgũbuata reke tũingĩre kuo nĩgetha tũhote kũmenya kĩrĩa kĩrĩmĩtwo gũkũ ona nĩgetha tũmenye we wendaga gũkũria vegetables ũngĩambĩrĩria na ũgũkũria na njĩra ĩrĩkũ. Bas bwana wauga bwana Njoroge. Yes. Ingia hau tuthiĩ ici nĩ ngũkũnyitĩra ici reke tũcitigĩo haha nĩ tũgũcioya tũgũcioya hau. Okay. Mwena ũyũ wa Kimende nĩ gũkorwo na heho mũno twenda mwĩharĩrĩrio wanyu wa mũgũnda ũrĩa mwĩharagĩrĩria nĩgetha muge nĩ mũkũhanda thibinaci ona kana nĩ mũkũhanda kĩndũ kĩngĩ ta matharũ kana mboga nĩ tũkwenda kũmenya tĩri wanyu mũkwĩharĩrĩria atĩa. Okay. Rĩu for example mũmera ta ũyũ wa spinach nĩ mũmera wĩ raithi mũno gũkũria ndũrĩ maũndũ maingĩ. Rĩu mũndũ ambaga agacimba mũgũnda ndũkĩambĩte ũgathondeka tuta yaku na ĩ tayarĩ na mbegũ ya kambuni ĩrĩa ũrenda gũkũria. Ũgacimba mũgũnda ũkawĩita thumu ũgatema mĩraini ũgakĩhanda. Wahanda ũndũ wa mbere ũrĩa mũndũ ekaga wa mbere nĩ kũhũra ndawa ya kĩgunyũ tondũ nacio igunyũ ikoragwo i nyingĩ. Ndawa cia igunyũ ikuo cia kambuni tofauti rĩu mũndũ athiaga na choice ĩrĩa araigua ĩkĩmũkenia na kũringana na mũhuko wake. Ũndũ ũngĩ rĩu spinach rĩu yambia gũkũra wega okorwo kwĩna mbura ndũgũtinda ũkĩhũra maĩ na no ta gũkũ kwĩna riũa nĩ tũhũraga maĩ tondũ twĩna mokwa wĩingĩ. Hauma nĩ kũhũra maĩ rĩu ciaikaranga ta ciumia igĩrĩ ũguo ithatũ mũndũ nĩambagia rĩu kũhũra ta starter foliar okorwo nĩ ũrona ta kwĩna igunyũ ũkahũra ndawa cia igunyũ okorwo nĩ ũrona ta irahutio nĩ mbaa ũkahũra ndawa ya mbaa. Nĩ ithiaga igĩkuonagia ũrĩa irenda wĩ ta mũrĩmi. Nĩ mũmera wĩ raithi mũno gũkũria. Challenge gũgũcokia tu kamũiria twarĩtie ũhoro wĩgiĩ challenge gũcokia thutha hanini tũgwĩte ũhoro wĩgiĩ mbegũ ya kĩndũ gĩtagwo spinach. Nĩ kũrĩ variety ngũrani rĩrĩa nĩ tũkũhanda na mũno tarĩ gũkũ Kimende rĩ nĩ variety ĩkoragwo ĩgĩka wega. Mĩthemba ya spinach nĩ mĩingĩ mũno. He mũthemba ũhotagwo nĩ mbaa harĩ mũthemba ũtatũraga ihinda inene mũgũnda. Rĩu ũgakora nĩ harĩ mũthemba ũngĩ ũkora maintenance yaguo nĩ very expensive na nĩ ũgĩka mathabu maku ũkũrora mwena ũrĩa ũtaracoka mũhuko mũno. Rĩu itũmi ta icio nĩcio itũmaga mũndũ agacagũra
kiria muthemba wa spinach iria mbegu iria ukugura riria tukugwetete uhoro wigi muthondekere waku wa tiri ni njiguire wauga atiriri muhariririe no wambe urime na othokorwo wina thumu wikire hihi no nyende gukorwo ngirora atiriri mundu wina fertilizer nake eguthia atia kuri angi nao mararima na fertilizer cia kimerera na maona migunda yao no ireka wega tutaririe hihi inyuĩ riria mauga ni mukurima ri thumu ugukira ha na kana ni mugwikira fertilizer ithuĩ tukihanda spinach twamba tukaharagania thumu mugunda ugacoka ugacibwo wega na ukaiganana tugicoka riu gutema miraini ya kuhanda niho twikagira fertilizer ya DAP irima kwa irima tukihanda riu mumera ndugukinyita tiri-ini uthii ukurite uguo ugithie ni kurimira rita ria mbere kana ria mbere muno no wikire CN no wike top dressing kuringana na mumera uria urathii ugikuonagia to ni njua spinach ni ta muraria nayo igagwitia ni ndirenda kina nawe ukamethera ukamene kuringana na uria kuhana no rimwe riu uguo mukurire wayo nduri hinya no kiria ikaniko heavy feeder na wenda iko ithaka nawe thumu ni ukamene uria eretia hari kindu kugwetete challenge iria cikoragwo ho na kurima kindu gitagwo spinach tutaririe ni tairiko challenge namba imwe nene ya spinach yuka hindi iria kwina heho tondu spinach ni nyitagwo muno ni ba na riu ni ukoraga ni irahotwo muno ni ba ni ukora o haria ngugutaririe kiambiriria kwi mithemba itatoragio na ni kuri toragio riu season igukinya ona iria itatoragio ni wonaga riu ni irambia kuhotwo riu nawe ni ugukorwo ugithie agrovet ukagura dawa ni ugutaririo kana experience iria winayo mukaria na agronomist agutariria dawa iria ukuhuthira ukahura na rimwe ni ukoraga ni irakararia taruo na imwe guku gwitu ni ikararitie dawa spinach ikuoya kahinda kaigana nigetha uge riu ni nguhota kumitua na thiku ici ni njigua kwina spinach iria utuaga na ikenderea ukorwo no utue no utue gwa kahinda karaihu ite tutaririe ukumitua gwa kahinda kaigana na ituagwo ri kahinda ga spinach gutuo karinganaga na uria uramitungata wa mitungata nayo ni ugutungata kahinda karaihu na hau igutungata kahinda karaihu ti wako ndirahia ni uramira ndirarwara ndirahia ni ba wako thumu ni uramihe wa kuigana ukamihonia riu ngwenda undaririe bwana Njoroge thoko ya spinach ihana atia tondu thiini wa bururi witu no nyende kurora arimi aria mararima spinach mukorwo muhana atia thoko ya spinach hakwa no njuge ndikoragwo njuru tondu ni ukora kwiri mwe spinach ni murendia goro na rimwe igathie thi no ni ukiwe biashara ciothe faida iguru na thi iyo ni ikoragwo ho riu nayo yendaga umimenye uhote gugwibanga we wita murimi ikahana ta uramigira insurance ta ngari ugakorwo hindi iria ithi thoko wina mbia cia kumitungata niguo ndigathuke tondu hindi iyo irathukangio ni riera thoko icokaga ikambata yothe to ti arimi aingi mahota kumitungata ni na ndita murimi ngayanagia mugunda wakwa in blocks ngakorwo o wiki ni ndiramatha icio ciathie gukura ngakorwo ndina gicigo kingi handite riu koguo throughout mwaka mugima ugithie na mbere mundu ria wi thoko ni arikoragwo na spinach na arikoragwo na spinach quality iria moiguithanirie kugwetera uhoro wigie kugayania mugunda waku into blocks nigetha ukorwo na kindu gitagwo consistency ni kindu gia bata muno na nikio twagweterwo na twerwo atiriri angikorwo na manama ni urenda gukorwo gikwi thoko-ini gwa kahinda ni wega ugayanie mugunda waku ndugahande ciothe rita rimwe to wakigetha rimwe ri ni kuga mweri ucio ungi uroka ri no mwaka ugeterera na customer nake ndetagirira ni wega akakae kugira riria arenda spinach yake ikorwo igikura gukuri kuri ona waru gukuri kuri ona matharu guku kuri ona nginya bembe nijenda gukorwo tukirora indo icio ciothe uria citeithanagia ngwirie turathoma uhoro wigie njuke ni katubari katugugeta atia nguciende tunyeni tuothe turia tukuritio guku nigetha tukorwo tugita gukonde tweno yothe ngima ni tukarima no muthenya wa muthi turathoma uhoro wigie nyeni cia mugikuyu na nicio turenderea gukorwo tugita guku tukahutia mutambo ucio turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu giki ngwenda tukorwo tukiaririria maingi megie ona matharu ngwirire mario guku na kindu gigwitwo kabici na undu umwe bwana Njoroge nyonete ni ati ni kuri uhoro wingi indo ngurani itharu
nĩ harĩ itharũ rĩrĩa ũkoraga itharũ rĩraraiha na gũkũ mũno kwanja mwena ũyũ wa Kĩmende nĩ nyonete ũguo ũgakora itharũ nĩ rĩraraiha nginya igũrũ na nginya rĩgacanũka rĩkaruta mahũa no ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ ũkoraga gatharũ katuagĩrwo gethĩ na gakarĩkĩrio hau na ũhoro wake ũgathira ta tũrĩ ũhoro wa variety ĩyo hegie matharũ yes kwĩ mbegũ maita merĩ nĩ harĩ mbegũ hybrid yes na nĩ harĩ ici cia kienyeji cia kwĩhũrĩra cia mũrĩmi ahanda matharũ make akoragwo na mbegũ ciake iria carĩkagĩria akahanda rĩu mwena wa Kĩmende mbegũ icio hybrid tũtirĩ tũraci embrace na arĩa maci embrace itirĩ na maisha ta mbegũ ya kienyeji ũngĩcamania nayo ĩkũre wega tondũ nĩ ũgũkora mbegũ ĩno ya kienyeji tarĩu haha tũrũgamĩte matharũ maya nĩ megũikara haha ona mwaka ũmwe na nuthu marĩ o mega na rĩu magakorwo me maraihu na tũtikamatũgũta nĩ ũndũ wa gũkuhĩha nĩ ũndũ makũra rĩu nĩ mambagia kũma mahuti matharũ nĩ mendete thumu mũno wa ng'ombe na mbũri nĩ macokagia riri na ihenya no waikaranga mĩeri ta 2-3 ũgacokia haha tũrũgi na tũtambi nĩ tũrĩkũ tũgiaga mũrĩmi matharũ mũno kĩndũ kĩgiaga arĩmi nĩ ũme nĩ ũtambaga mũno he matharũ no kũmenya atĩa ũme nĩ waingĩra mahuti mambia gwĩkũnja nĩ ũkuona mahuti mambia kwĩ deform ũrĩa mahana matiranyoroka ningĩ warora at a closer look nĩ ũkuona tũtambi tũrarũgarũga ũkamenya ũcio nĩ ũme rĩrĩa mũndũ akoraga itharũ ta rĩu ũgakora rĩrĩ nĩ rĩagĩa na rĩrĩ nĩ rĩagĩa na gwĩcora ũgakora tarĩ kwandĩkwo rĩrandĩkwo tarĩ mũndũ wandĩkĩte gũkũ thutha kana ũkona kanyamũ gathiũrũrũkĩte gagoka gathiũrũrũka nĩ ta kwandĩkwo na thĩna ũcio naguo ũkoragwo wĩkĩ ũcio nĩ mũthemba wa tũtambi ũkaga na rĩu mbegũ ĩno ya kienyeji ndĩhotagwo mũno nĩ tũtambi tũu ĩno nĩ kienyeji nĩ kienyeji ĩno nĩ mbegũ ya kienyeji ici ti mbegũ hybrid nĩ mbegũ tũhandĩte nĩguo tũgethondekera mbegũ citũ rĩu nĩcio tũhandaga hihi nĩ tuta mũitaga kana nĩ harĩ andũ arĩa mapropagataga mbegũ ici matharũ nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra tuta wamenya mweri fulani nĩ ũkenda gũkorwo ũkĩhanda matharũ to tuta ũgĩthiĩ ũthondeke harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno na nĩkĩu nĩ ngũhoka mwĩroreri-inĩ akũhota gũtaũkwo wega nĩ ũkũgwetetie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo intercropping nĩguo ti intercrop crop rotation yes tũtarĩrie crop rotation nĩkĩ na hihi ta rĩu rĩrĩa ndaruta matharũ haha rĩ nĩkĩ crop rotate nakĩo na rĩrĩa ndaruta spinach no nĩkĩ crop rotate nakĩo rĩu mũrĩmi mũgĩ akoragwo ena calendar ya mũgũnda wake ũgathondeka calendar atĩ o block ĩna ta timetable yayo ikiuma kĩndũ kĩna ĩgacoka ndũbatiĩ gũcokerithia kĩndũ kĩmwe handũ hau tondũ kĩrĩa ũkũhanda gĩa kerĩ gĩtigakũra wega rĩu mũndũ nĩ endaga gũcenjania na variety ya kĩndũ kĩngĩ okorwo nĩ ta matharũ ũgacokia ta waru no rĩu mũndũ matharũ nĩ makoragwo me heavy feeder nĩ megũkorwo marĩte thumu mũingĩ mũno rĩu nĩ ũgabatara mũgũnda ũcio nĩguo ũcokie riri wambe ũite thumu rĩu wagĩrĩire ũkabalance wahanda mũmera fulani rita rĩrĩ rĩngĩ ũkahanda ũyũ ũngĩ mĩmera different families tarĩu nona kĩndũ ta matharũ na mboga famĩlĩ imwe rĩu ũkũhanda kĩndũ ta waru iria gĩtarĩ famĩlĩ imwe na rĩrĩa twagweta ningĩ ũhoro wĩgiĩ kabici nĩ ũrakũria kabici thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ tũtarĩrie kabici nacio cikoretwo cigĩgũtwara na njĩra ĩrĩkũ na mũno makĩria kwanja nĩ kabici mũthemba ũrĩkũ ũkoretwo ũkĩhanda rĩu he kabici ithuĩ tũhandaga mũthemba wa Practa no nĩyo tuona ĩgĩtũtwara wega gũkũ gwitũ tondũ nĩ tũhandĩte kwa ihinda inene gũkũ tũtiagaga mboga o mũthenya mboga iratuo ona thaa ici gwĩciĩ tayarĩ kwĩ mũgũnda iroha ciongo kwĩ irarĩmĩrwo ithiaga ũguo stage tofauti na ũrĩmi wa mboga ndingiuga nĩ mũru tondũ nĩ tũrĩmĩte kwa ihinda inene nayo kabici twĩre challenge nene ĩkoragwo ĩkĩ kabici challenge o mũrĩmi challenge iria onaga no niĩ hakwa challenge ĩrĩa nyonaga he kabici nĩ yendaga mũgũnda mũnoru wambe ũhande mũgũnda ũthondeke mũgũnda ũnore nĩguo ĩgathondeka ciongo nene no nĩ o mũndũ he kĩrĩa ũkĩhanda kĩndũ nĩ he mũthemba wa harvest ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtarget tarĩu thĩinĩ gũkũ nditargetaga ciongo iria nene
tagetaga ciongo ikirire medium hanini na ciitwara ni ciongo nyingi cie uniform twahota gukora hena murimi wina ciongo imwe nene iria ingi nini no ici ni ndakurie ciongo iratwara na uniform ndatua kwendia gendia na thogoro umwe ciothe ciendio na ciehere ni hakwa ndingiuga challenge ina challenge nene tondũ over time na maugi maria marathie mokite ni twahota guthie tweheretie challenges icio tondũ riu ukoraga muno ni ku identify the fertilizer iria ukuhuthira ikumitungata no wina knowledge ya gutungata kabici ndingikuhe challenge muno athuri aria manao maratua thibinaci kwita tutaririe magitua thibinaci nacio ciagirwo gutuo na njira iriku tondu ni njui kuri ugutua athu atige mumera ni aumiria kuri ugutua ningi atige ni auna mutigagirira atia uria wera ingire ni atua na njira iri yagirire riu ni na ni mundu agioka kumatha akaira ona inamirire kumatha ngoragwo ndimutaririe uria ndirenda imathwo akanyitira haria gitinaini ndagatigie tuthuna hau uguo tondu hau niho yambagia guthukira yambagia kuruta circus no umathire haria gitinaini biu ndingithukana ni gugucabu ihinda inene kwiriria uiguaga kindu gitagwo mai ni kindu gia bata muno ihinda riri turiri mbura ni ikoretwo ikiura muno na ikaura na njira nene na ngakena atiriri ni kuraura no riu no nyende kumenya riria kwara ri inyuĩ na inyuĩ mwikaga ati riu na ithuĩ riria kwara Ngai ni aturathimite tugakorwo twina source ya mai na ona mai mau ni guthiaga ta riu hindi ino kurarite ihinda inene mai magathie thi riu ona ithuĩ tugaikara tutari mai no na ithuĩ ni tukihota ku balance tuka balance mugunda ati ta nuthu yaguo ni uhandite indo itarenda mai maingi na nuthu yaguo ni uhandite indo irenda mai maingi riu ndona source ire yaku ya mai ni urahota gukime balance kuo mai ni kindu kimwe utangikiruta utari yeni riu rĩrĩa twambe tũikirie no ririkana atĩ nĩ twakoragwo na thoko ngũrani ta kũrĩa Karati na thoko nĩ kũrĩ thoko ya Murang'a nĩ kũrĩ thoko ya Kongoya kũrĩa Mombasa gĩthii ũngĩthie nĩ kũrĩ thoko nene mũno gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ kũrĩ City Market nĩ kũrĩ Marigiti Muthurwa guguo othe nĩ andũ makoragwo makĩgũra indo ici ngũrani no ũngĩkinya he thoko ĩmwe twĩtaga City Market nĩ ikoragwo na indo ngũrani ũkakora rĩu tarĩ kwĩna cauliflower kwĩna red cabbage kwĩna broccoli kwĩna indo nyingĩ ngũrani iria cikoragwo cigĩkũra kũu gũkũ nacio nĩ ikũrĩtio reke tuthie tumenye uria cikoragio na njira iriku ndukahutie mutambo ucio tugicoka tugukorwo tukiaririria mau na mangi maingi riria turagweta uhoro wigie cabbage na muno makiria tari riria turagweta riri cabbage ici cia kindu gigwitwo mboga ya red na mboga ya ino ingi tumenyerete ya white ngurani niki tofauti mikuririe ni imwe no hakinya ni kumachua ino ya red ni kuwa kahinda kanene hanini kuri ino ingi ya kawaida mwiroreri no arorereri uhoro wigi spacing ya mboga kwi hindi da tariu haria tuma matharu-ini ni ndona matharu manyitanite muno na dinamenya niki manyita no ungirora spinach na spacing na cabbage spacing cia ciagirwo ko cigikwatia ithuĩ tukihanda guku cabbage tuhandaga na line kwa line tuhuthagira 45 cm na mboga kwa mboga tuhuthagira 30 to 45 cm thukuma ni 30 by 30 ni muri gitumi gia gutumania no amenya matharu ni marakuwa ihinda inene muno mugunda ni maratura ni mathiaga uguo magacanuka rimwe na rimwe ringi ukona ni riarwara ni riehera riu ungikihanda me mataganu auria urathie ukimahuthagia mugunda ni witigwo hana kiharo na production ni cenjie o rimwe riu tuhandaga me matumanu to ni mathiaga makihuthagio with time ni uthia rimwe ukona mamwe ni maga hinya kameheria kareka mara mena hinya mathie na mbere na gukura kiu nikio gitumi kiria kinene hari ithui tuhande ugu tutariria atiriri he kindu gitagwo indo iria ingi twagweta ni memera iria ingi ukuritie thiini wa mugunda uyu tutaririe nayo ni iriku na hihi ireka atia mugunda uyu ni tuhandite kindu gigwitwo broccoli ni tuhandite cauliflower turari na lettuce ni irathirire ni turamathire na riu mboga ici cia white na red cabbage na haria ona gicigo kinini kina waru
riria twakorwo tugikuria indo citu ni kuri andu angi maugaga nie ngwenda kurima ciakwa na kimerera gutiri ndawa ngenda kuhura kuri angi maugaga atiriri kuhura ndawa tondu na ndahura ndawa ni ikoragwo inengeretwo thiku iria wagirwo gukorwo kihuthira mboga iyo na ndungiria uhurite ndawa inde yo nigetha ndawa iyo korwo yathira tutaririe atiriri we urimaga na njira iriku na hiyo utigagirira atia riria mwathie thoko mumera waku kana kiria urendia ni gikinyanirie ikiro iria ciagiriire taru oko ni kiruta spinach ya mathwo hau niho ihuragwo ndawa niguo igakorwo ina kahinda ka ndawa iyo guikara mumera-ini na ikorwo ina withdraw period iyo yothe ati niguo ihinda ria kumatha hindi iyo ingi ndawa iyo ni igakorwo ithirite mumera-ini ucio ati ona yathie thoko-ini ringikorwo ki affect mundu ona irio ici ingĩ ta mboga noguo ta igikirwo igukuhiriria kumathwo tutihutanagia na kindu ta ndawa thiini wa ta ike mweri gubatara kana production wise tuge ta riu ya cabbage gubatara mboga ta cigana na hihi magetha maria ingiruta thiini wa ike mweri maigana atia mboga ni iringana no urahuthira spacing iriku he ika niguo tondu ta ithui plant population itu he ika ithakagira kuma 12,000 to 15 kuringana na spacing iria turahuthira na koguo riria thoko njega muno mboga riria mwendetie wega mwendetie ta mbeca cigana no ringithanie riu mboga ino turagweta ya kindu gigwitwo red cabbage na cabbage ino ingi ya kawaida price wise ino red cabbage thoko ci kawaida no mari njega red cabbage iguragwo muno na kilo na igoro hanini kuri ino ingi no ni urakimenyera ni kuire kahinda kanene nene gukura no mitungatire ndiri tofauti acha no hoka ni bei ona ino ingi ya kawaida wega mathabu wendetie wega ni gucokia kindu na irihe riba ni kuriha riba tungatire maundu mothe no nawe igutigirie kindu kinini niguo riria thoko ya burandi mwikaga atia riu ithui tutiri twekora ha guteirio igana kwa igana ni gukiura to ni ukiaga kwendia ciothe no wina irio thaka urutire irio wira igathakara ona itari na mbeca andu no mareringiriria na makagura na hondu yu to uria biacara igithie ikambata ikigwaga riu hindi yo ithi mundu ikara na maundu uria mahana mimera hindi iria yora riria muhandite ni mwikaga kindu gitagwo gapping na riria mwikite gapping ri mukugira mimera iyo ku nigetha muhote gwika gapping kana mukureka kure okorwo ni yorire riu naho niguo hatikagie na gapping ni tugeragia tukihanda uguo uria ngukwirite kuhura ndawa cia igunyu mimera iyo ndigakue na ningi ingikua na ikwe mimera minini tutigana nayo niguo tondu ino ikuhandwo thutha no igakura thutha weri ingi na ni ndirenda oko ni mboga ikaumanira yothe ndatua gucimba ni rita rimwe itikana tigane muno tinana korona kamwe kanini ta oneta gaka ni utaro waku wa muthia na hihi no nyende ukirikiriria utwire mugunda witagwo atia mukoragwo ku ona ningi ni gwenda ukirikiriria urorete haria utuhe namba cianyu cia thimu na mundu ungienda uka kugura products cianyu mungiciona atia mugunda uyu witagwo Green Highland Farm wi mwena wa Kimende Rari Kiambu County namba citu cia thimu ni 0102 624 949 niguo na ngatho cia mwanya ni undu wa githomo kiu atukia gututhomithia na ni ndiakena ni ukinjerera niguo na riu tukirikirio horo ucio tukimathe mbuge mwe haha na ndi ingi kumathire ya kigima haha ni gwiciria ngwamba kuhururania na giki gitiri tayari giki ni gikuigana ni kiega giki ona ngiguthoguo ri igwa yi tayari niguo guo andu kimathe mwe na kegumathire no na haha atia atakiri undu ungi ucio ndumwite bwana Njoroge wa kuma guku Green Highlands Farmer uria hotete gukorwo arimite ni njira nene muno kuona mbeu njithi iyo witite akauta ukona mutatu uyu wothe uria hotete gukorwo agicokaniria na akarima indo ngurani iria tugaga ni cia horticulture na nie ngakorwo ngicokia ngatho cia mwanya we twakorwo turio nawe kuma riria twambirie tabarira onginyegeri ihinda ria kinya ria kuga turigano maingi ni maria twarikia guthoma kuma mwena uyu wa Kimende na ngauga we ungirora thimo ni githomo kiria giothe wakorwo ukiamukira muthenya wa umuthi no getaraga thiini wa andu aria arathime ni undu githomo kiu gikiamukira ku otigania thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitauna ni ngwitika tabarira ni mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Kimende Kiambu County tuganire hamwe
twaririe riu reke indimwire riu guku ndatigwo riu akiwa ni gucoka nguko njerete mboga ici ithano tukagwamba kuhuria gaka kabebi keta kabebi cabbage kaka tikaitikirite wega nikio maduong obielo oka moragia niri andu aitu lola ngumwira wega takarauni irio cia mundu wa Ngai ni iria uki na nyama githeri ni kwenda kwa mwiri na gitiko no thamaki wa iguru mwana wa Suez